finance bill. Waweru angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro naguo nĩ waku. Thengio muno ndirakwamukira na njira igwete na hau kabere niguo tarĩirie niguo corera mbica ya ũrĩa mbunge ya bũrũri ihana. Barabara ya kũingĩria mũndũ mbunge ĩkũhingĩtwo nĩ maabitha a borithi mĩena yothe gũtigĩrĩra atĩ arũrũngani matinahota kũingĩra gũkũ. No na njĩra nguhĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ niguo ambunge megũkorwo magĩikĩria kura riboti ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri. Na speaker rĩrĩa riboti ĩno yatemanirio gũkũ nĩ aheanire mwerekera akiuga ambunge mena nginyagia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo magĩtemania mendekithia marĩa mekwenda makorwo magĩkĩrwo watho-inĩ ũyũ nĩgetha maũndũ maya mothe makorwo magĩikĩrio kura kiumia twerekeire gĩcibaũ gwa gĩcibaũ. Nĩtũkoretwo tũkĩaranĩria na ambunge matiganĩte arĩa marĩkĩtie gũtemania mawoni mao thĩinĩ wa mbunge na arĩa mataheanĩte mawoni mao, na kahinda-inĩ gaka ndĩrenda kũnyitanĩra na ũrĩa twĩkĩte mũhũranĩri wa ihoto cia andũ arĩa matataũkĩirwo nĩ mendekithia ma watho ũyũ, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcũmba. Mogarũrũku nĩ marĩkĩtie gwĩkwo, no mwĩcimiwa andũ nĩ maiganĩire na mogarũrũku marĩa rĩu me riboti-inĩ ĩrĩa mũgũikĩria kura mĩarahoko ya mũthĩ. Nĩ wega Waweru wa Nyambura, na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ woka gũkũ mbunge. Ndokire gũkũ tene mũno nĩ tondũ ndiendaga gũtigĩrĩrwo nĩ kaũndũ o gothe karathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge. Mogarũrũku macio mũrerwo nĩ mogarũrũku mekĩirwo wabici cia mbunge, no ti mogarũrũku mekĩrĩtwo watho nĩ ambunge. Koguo nĩ mogarũrũku ma kũhenia andũ nĩgetha andũ mahorerie marakara. Okay? Mogarũrũku macio mũrerwo tũrĩtĩkia nĩ mogarũrũku twamona mahĩtũkio nĩ ambunge matuĩke rĩu nĩmo megũkorwo marĩ watho wa finance bill. No matarĩ marahĩtũkio, matarĩ maretĩkanĩrio, hau hatirĩ mogarũrũku. Na proposal ĩrarehirwo nĩ Kimani wa Moro mheshimiwa nĩ proposal atari arekira mogarũrũku macio ragweterwo ndĩrĩ ho. Proposal ĩrĩa tũra discuss kũrĩa bunge no ĩrĩa ĩrarĩ na maguta ma kũrĩa mena igoti rĩa excise duty, no ĩrĩa ĩrarĩ na sanitary towels na diapers na excise duty, no ĩrĩa ĩrarĩ na thogora wa taĩri cia wheelchair na cia wheelbarrow ciongereirwo 1,000 igũrũ o taĩri. Ĩyo ĩrarĩ hau kabere no yo ĩkuo gũkũ bunge. Mogarũrũku maya nĩ marĩa macirĩrĩirwo State House, na State House ti bunge, watho thondekagĩrwo bunge. Twĩ hamwe. Koguo rĩrĩa andũ aya maronire a Kenya nĩ mathomithio watho ũyũ wa proposal wa finance bill na Kenya nĩ manyita ũrĩa kũrathiĩ marageririe gũka na kariboti kao ga gũtũhinga maitho. Twĩ hamwe. Na wona hurũka kana tuhorere tuge tondũ nĩ moka na kariboti gaka nĩ kwagĩra nĩ megũtũia maiyo na no mekũhĩtũkia finance bill ĩna maũndũ macio tũrarega. Rĩu thikĩrĩria nyuma gũkũ bunge ndagĩka ĩno ngũkĩte kũnyua gĩkombe gĩa cai haha kamukawa wa Nyona. Proposal atũ nayo kũrĩa bunge roiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ona ĩngĩthengia maũndũ macio mothe tũrarakara no ĩgũkorwo na ithenya rĩnene mũno rĩa kũhĩtũkia budget balance gatagatĩ ka mahũthĩro na mbia iria igũkorektwo kana ikuoywo kũhĩtũkĩra finance bill. Na tondũ nĩ mona ũgwati rĩu nĩ mona andũ nĩ marega andũ a Kenya, ndĩraigua andũ nĩ marũrũnganire mũno, nĩ mona andũ nĩ marakara rĩu marageria gũcaria tũcĩra tũrĩa mangĩka twa kũgucia mbeca cia Wanjikũ atekũmenya. Gacĩra ka mbere marenda kũgarũra watho wa affordable housing ũrĩa wĩtagwo Affordable Housing Act. Twĩ hamwe. Section 54 na marenda gũthengia restrictions iria ciĩkĩrĩtwo atĩ ũngĩgũra affordable housing ndũngĩendia. Na nikio twathondekete guo nigetha rĩrĩ nyũmba ici cia thirikari cia kuona igoti rĩakwa cikaheagwo mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa vitongoji duni, mũndũ wĩ Mathare ũtarĩ nyũmba, mũndũ wĩ kũrĩa thoko ya Matharaũ kũrĩa Thika, mũndũ wĩ karatathi gacaikara getagwo ka Matharaũ kana kũrĩa Gĩkambura. Andũ acio matarĩ nyũmba nĩo twendaga magitĩrwo maheagwo nyũmba ici cia raithi nĩ thirikari. Rĩu marenda atĩrĩrĩ tondũ nĩ mona mbeca cia thirikari nĩ ciahingwo kũrĩa guothe marendaga nĩ twarega marenda rĩu mahingũre nyũmba cia thirikari ciendio na ciendio na thogora wa thoko. Ũguo nĩ kuonania ateti ayothe aya megũthaga gĩthũri mũndũ egũthiĩ nyitĩre nyũmba ta 200 manjĩrĩrie gũcihitha nigetha demand ĩthiĩ igũrũ manjie gũciendia na thogora wa market. Gwĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ igoti rĩakwa na rĩaku andũ aya mekuoya nyũmba ici
marethiaga riu magaciendia magatua ni biashara yao. Ucio ni weici. Uguo gutiri undu wagirite. Gutiri undu wagirite na tungimetekeria matuikete riu mbeca iria twamaheire cia affordable housing nicio riu maratua biashara yao ati nigetha macokie mbeca icio thiini wa circulation ya gikabu gia thirikari. Riu ucio ni weici na uguo niguo marenda guku gwika na riu tutikumetekeria. Number 2, indo ici ciothe raigwa makiuga ati excise duty rari ho haria sanitary towel ni mathengia ri marathire marathengia excise duty ya sanitary towel iria iro imanja ya bururi no marekira VAT hari raw materials iria ihuthagirwo guku bururi ni guthondeka sanitary towels. Uguo ni kuga atia waruta nduma thaburi eno waiga ni iracuria wekira thaburi eno na no iracuria tondu riri waruta excise duty handu ha utige riu product yo itari na igoti nigetha igweri wekira VAT. Nikio ndiroigire guku bunge ira ndiroigire atia nie ndi muhuthiri wa sanitary towels tondu rio miaka-ini ya kuhuthira sanitary towels na ndiramera ndita muhuthiri wa sanitary towels gwikira VAT on material iria ihuthagirwo Kenya guthondeka sanitary towels ni kuonania muthondeki wa sanitary towel yo ri ndegukinyongerera VAT yo ngigura. Kuko gutiri wira tureka turaruta excise duty haha tugekira VAT haha tugekira exemption haha ni kuhura wira wa kuhura mai na ndiri no ndakwira intention yao ni kuone maronire ni marakarirwo muno ni andu riu maracaria uria me kumuhenereria nigetha muhorere nigetha majiririe gucaria kuria me kuruta bia na reke ndimwire heno gwati uroka wona nyamu ino yahituka guku bunge umuthi tondu mahuthiro maria twahitukitie mari maingi gukira mbeca iria riu tugucaria thirikari ino igukomba tukariha mathiri macio in another 30 years. Thirikari ino riu ndiri na option no ikombire no ni ngwenda kumanira ndimere ni ndanegerete guku last week ngiuga article 221 ya constitution ya Kenya yugite atiriri na ni thomete basic economics ndungithie gwika budget utari na mbeca iria urabudgetira mundu agirwo ni kwamba guthie kucaria mbeca wa confirm wina mbeca cigana uri then ucoke wike budgeting we gwaku nyumba ri uthiaga shopping utari mbeca wambaga gucaria mbeca koiga ndina 5,000 haha riu reke thie kakaratathi ga shopping njuge ngugura kina guku twambire guka kuhitukia budget twahitukagia budget tutari na bia atia ngianirira ngiuga it is unconstitutional gikomone speaker akigoma muno ngimwira it is unconstitutional and irregular na no gucokera budget ira twahitukirie guku collapse. Proposal rarehirwo guku yo ya Kimani wa Moro ithengio twanjiririe baranginyo ringi maundu macio mothe maroiga ni maraiguire tukinegena ri okorwo ni andu macinani ri magirwo ni gukorwo maiguite Wanjiku tene koguo ni ndiroiga atiriri gutiri kindu ndirahitukia guku budget yo mahitukirie collapse withdraw finance bill rararehetwo proposal ni Kimani wa Moro ithengio tureherwo kindu fresh Wanjiku athoke public participation ringi na kaundu kau ndiraiguire Murkomen ararehire haria aroiga ati ni kuongerera maguta ciringi 7 na ararehire turikitie public participation ucio ni